Ni itura ria Kivu mwena wa Naikuru ya irathiro, itura riria thengia ya kunyamario ni ngima kuma runyanjara-ini rwa nyamu cia githaka rwa Naikuru. Ihinda-ini riri maranyamario ni ngi iria itwikite gitango kiri miikarire na mirutire ya wira itura-ini riri. Kuma barabara, thingo-ini cia nyumba thiini, matuka-ini na handu hothe micii-ini ya ikaria ya kuihũire ngi iria kuringana na ikaria ya mageretie kuhurana nacio hatari umithio. Tumejaribu kutumia madawa kuziondoa lakini haziishi. Kila siku natumia 200, dawa ya 200 daily. Hebu niambia hata wewe uwezi afford, utachoka tu, utafika point utachoka. Negi kuringana na ikaria ya ithiete na mbere na kumatungia hathara mawira-ini mao, ondo umwe na kumaiga hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ngi na gĩko. Mwenyewe ni mpishi wa vyakula, napikia watu. Customer nakula chakula labda ni kitunguu imeungua, kumbe ni hizi iko ndani. Angalau haja kutumia ile lugha nzuri. Unamwambia customer ni kitunguu iliungua bahati mbaya. Nitoikarirwo muno nicio tukaremwo ni kuruta wira. Indo citũ cikagia ngi, okone madathi na andũ arĩa angĩ makaremwo, tukaremwo ni kwenderia customer na kumasavu wega. Aikari aya ni makuruhanĩtie wongerereku wa ngi ici na gĩko kĩrĩa kiumanaga na ũrĩithia wa ngũkũ itũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu magĩũkĩrĩra thirikari ya Naikuru nĩ kwaga gũthingatithia ũtheru na watho wa ũrĩithia wa mahiũ mĩciĩ-inĩ. Ũndũ nĩ mũribote kwa public health officer na ndekĩte bidii oke gũkũ, ndekĩte kĩo gĩa gũka. Koguo ndĩrona megwa county acio marũgamĩrĩire ũtheru, ona MCA harĩa arĩ akimenya gũkũ kwĩna thĩna na tutirenda gũthika andũ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya ĩrĩa yumanaga na ngi. Mũndũ wakwĩra gũkũ kwĩna gĩko mũno na nĩ gũtheru, ũgakora nginya angĩ nĩ marathiĩ. Rĩu nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ ũcio, na nĩ tondũ wa nyũmba haha ya ngũkũ ngi cituĩkĩte tarĩ irio gũkũ, ona ciana ciĩna thĩna bado tondũ nginya ndũngĩreka na mwana waku ikare kwao nĩ wĩra ona kũrĩa no thĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.